Thegio muno mwiroreri wa Kijiji Official gatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ na ni thegio ni tondu inyu muratwandikira mugatwandikira message mugatwandikira mugatuhurira thimu mugacoka mugatwariria thegio muno ni tondu wa kumenya ni kuri undu tureka. Thank you our subscribers, Ngai aro murathima na mutumire uteithio na inyu kuria mutindaga ni tondu wa gutu support. Ngai aro mutumira andu akumu support. Thegio muno ni tondu wa gutu gukorwo mwi hamwe na ithuĩ na wona ndagiuka ukamenya ni ndoka na undu ungi na oho nguririkanie dinner itu ya able mothers and able fathers ya mweri 11 tugakorwo twi haria Blue Springs Hotel mweri 11. It is going to be a pre-Valentine's dinner. Tugakorwo twi haria Blue Springs mweri 11 kuma thaa 8 cia mĩaraho nginya hwaĩ-inĩ na marĩ hinga kuririkania ni ciringi 1,500 na ni tondu ni mweri wa wendo, mweri wa kuheana ngahe mundu wothe uri gukorwo wa mbere gukorwo the first 100 people makariha ciringi 1,000 na kwoguo no wigwatire kanya kau na namba cia kuriha ci hau thi na ngetikia ati tukarathimwo hamwe. Dress code red and white for ladies and for men there is a touch of red and black na ni ndiretikia ni tugakorwo na ihinda riega muno. Thegio muno na oho ngakuririkania uhoro wa crusade iria twinayo kuria mwena wa Murang'a twina Apostle Dora Waruingi ni tondu ni ndungata iria tuhetwo ni Ngai ya guka gukura ruriri mahinda maya turi na ni kuria Murang'a Ihura Stadium. Ngakuririkania ukeyumiria wewe ndaga kuona ndungata ya Ngai wone uria hana umukuhiriirie ugoka muthenya ucio nigetha tukurwo ithuothe na nigetha tuhote guthii rugendo ruru tutari na mirigo na ngakunyita ugeni muthenya ucio muri 28 and 29 Ngai akurathime kuria Murang'a Ihura Stadium. Na ni wega muno ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ na riu ni ndoka ni tondu ni ndimuiguite amwe makanjariria makanjira ehe turehere Apostle ringi na koguo muthenya wa umuthi ni tuoka na ngwenda gukunyita ugeni nigetha uikare hau oginya hindi ria turirikia program ino na muthenya wa umuthi twina Apostle Dora Waruingi ndungata iria tuhetwo ni Ngai ya ihinda riri. Karibu sana oginya hindi ria turitiriha video ino na Ngai akurathime. Mutungatiri ana sifue mathani awacio. Amen. Hallelujah. Ndukirutire wira ugatiriri yona wira ucio wira niki urite uguo Ngai ugagate amo tigeta meturuta wira uri te mathani awacio. Amen. Demo na kuje sana gani ndino gajita wanyathira wa kienje tarekire wamuthirie taguo kienje kuwa kanyeki na demo na kuje sana mwathani ni ahonoketie na kamenyera ngoro yakwa kuma kwirigana na kwirena kuma kwiri asa nduruga mwaka anokirie mwaka wa 1930 mwaka mirongo itatu na mugwanja ni mawira macio ndimendete ni mega ni mega tareke ngwe ni kijuga atiriri te utindo kinjihe wira murai we mwega ndi mwega ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ndi na thayũ wa Kristo full stop na umahotanire ni undu wa uira watondu ti wira wako ti wira ucio muraihu wira ri wira ti ndeto iria uraruta na kanua wira ni cieko ciaku Wanita, that is a testimony. What is happening around you? Hiyo niyo testimony. Ucio niguo wira. Ti ngano cia 1934. Ti ngano no igoro yaku ndio uri hiana. Mundu wina wira waku ni Ngai. No cio nowe mungiheana wira. Nake. No cieko ciaku ni cituheaga wira wa Ngai. Riu kuma kwirigana wi muhono. Kuma kwirigana ni ndi muhonoku na ndi na thayũ wa Kristo. Amen. Nie. Ona ni ndina thayo kuma riria twirigaine na ni ngumisite by the way tutionanite wakahinda na ndiraciria ni wena ndina tatari we ndari Nyahururu tomaga na ku twari kuona mu hemucie na hau hendu hetagwo Karau Kasuku tukothie mbere ya Nyahururu hetagwo tiga Karandi na hau thutha handu nwatumariure niti ni ndatuma Gatundia no Nyahururu wahituka Nyahururu thina hau riu kwi mutumia wathiite akigura majini we agura majini ri
Ndini agicoka akihonoka akiona matira muguna matira murera kiria arenda akihonoka riu ri undu rurari ho faneni atiriri riu andicaidie kuhonoka agita muhunjia wake muhunjia roka aramondwo bara ni maji no before that ri majini maya ri ni mara mucokaga kuria ni maramwiraga mathia bedroom makamwira na ni matatu mamundurume matatu mamaji ngai makamutwara bedroom makamukamata maturite mamukamatite ni aroni riu ni tondu atwite kamatito ni umwe na mama ararehe arata oria araingira kanitha-ini ri one ndirathikiriria ukana no gutheka atonyerera kanitha-ini ri agathi gatoroni ri akiuma gatoroni that is so sad nginya gatoroni mamukorire gatoroni na makimuhutiria kuu makimwaganiria itura ria Ngai ari umwe akiuma hau agithie Heaven's Gate mathi athie ko batige mukora thikiriria agithie Heaven's Gate. It doesn't matter. Shaitani ndetigirite Jesu etigirite thakame. Did you know that? Ngoma ndetigirite Jesu etigirite thakame ya Jesu. Ngoma akorire Jesu live aumete 40 night yakimwira ngoro niwe na 40 yake wakoro ni weri murio ndukigarure ihiga riri twike mugate turie mundu cio niagwitigirite mundu cio gikwira uguo niagwitigirite ona aragi kumenyera uru muno kumenyera kumenyera uru muno ngome nikwendigitu witengemania tene gukumenyera uru ngome euri kiria kibata na kiria haya mukristo agwereire ni kwaga kumenya he tofauti ya Jesu na thakame ya Jesu. Jesu personally ni anyitirwo na akihutio bara na agikirwo mutaraba iguru riria ahurirwo mucumari na riria akihurwo ngai ari oho nginya gikinya handu kire ngai wakwa wadigana Jehova wadiganiria niki no wanjiriria atiriri ngai ariganirwo ni mwana ariganirwo ni mwana ni mehia na kihigi giake gigwitwo Jesu ri kia ngai ri gikuire mehia maingĩ gikiungania mehia mandu ni uria kiendiria andu othe gikigirira ku na ngai ndacũthagĩrĩria mehia akihugura ngai no kwihugura kiriganirwo ni mwana werumirio mwana reke ate mwana werumirio ngai rekionio wo mwana agimwira ngai wakwa wadiganiria nikima etereirio mucumari thigiriri nake kaito ni athire na diganiro ri riria mundu yacerukirio mucumari ri akiririkana haya akiigua thakame ni gwitayitanaga oh god coka hari he thakame ya Abel na Kain riria Kaini akiuraga Abel ri ngai ari okuo na ndaiguire tondu ciari mundu igiri njehia ciari mundu igiri ngai ndaiguire no nionire sacrifice iri yarutwo no hari ruraganiro-ini ri ngai ndaiguire riria thakame itikirie tiri-ini ri niguo ngai anjirie kuigua oh god no nyita niguo ngai amuririe we muru wa nyukwa kariniriga muru wa my brother yale gituriku muno kai ngai nai mundu iria cia muranga iria cikonjire ta cio hi my brother ngai ndamwirire Abel ni ararira thakame yake ni irarira ikinjitaga uguo ngai acommunicateaga na thakame oh god wow nanyita ngai acommunicate riria Jesu aguthirwo mucumari thakame giiteka ngai ahukire muno niki akiure mundu immediately taukura nikuda gukuonira Jesu I know nige yari na kuria no tuthimo twaki aragia na turaku no andu erathimagira akiguaga uyo ne juthu uretana uyo no ng'ani uretana no andu athiagira na ndingimaraina riu akenetio riu ni athitukire turia Jesu ahutirio nguo yake gicuri kia mutumia uria wauraga oh god uria wekaga atia the connection of the blood brings God to the presence. Oh my God. It is all about the blood of Jesus. Kahuje taru America. It is all about the blood of Jesus.
Reke ngwire kuri andu monaga toke hunjia makauga chemistry nĩ njega na kuri angĩ maturagwo megwĩkwa ũrĩa wa Isiraeli nĩ atigire kũnegena narĩ wa Isiraeli kana wa Isiraeli nĩ atigire kũnegena andũ a Ngai Ngai na thayũ twĩ wĩra na tũkĩte gũkũ na tũtirĩ ũndũ twĩ naguo na gutikiraga haha tutikiragia haha no anyita ni uhoro tumuheaga ta henya mutwekire no ya kamukanani iyo yaritio muno iyo horete andu ona he mundu unyandikirie message ajira atiriri woi turehere apostle itu ni tucemanitie na tumikanani tuingi na ati muthenya uria wariraga mariranagia nawe yes actually ni ndonire ona ndirori atiriri sacrifice yao matumire ku we wakonura menya ni waririre no riu maugaga ni ndakimarutire acha takire Jesu ukire Jesu augire ni ndamarutire na makanjira by the way let me tell you makanjira ma iyo na turamiona ona mamiona thutha they cry macokagira makacokera it makes them cry he mutumia uranjirire nie message ino yanyu ya mukana ndimicokerete maita matandatu na oicokera ni ndiraigua undu mweru itaiguite no horo coka kwa wa kugocerwo we uturagwo we umakaga we kaga ugaga ati kwenda I'm sorry for you na mugena thayo na biashara enge beyond haha mugena thayo biashara ni ya Jesu biashara ni ya Jesu ona ndire na biashara enge na mundu ona uriku biashara yakwa ni Jesu ona ndire augire ri atiriri ndire muka no ni ngugia by December ni ngeka wedding Ngai ni mwihokeku itokoro niwe giginyana tu we hoya tu ni tondu Ngai akiri o mwega tondu ni ngerire Ngai ndehera arehe kamuria haha iro faru ni mimi Ngai akanjira hapana andararia areka uguo tawaipa ya kwila bura anja toto anajita toto mwana wako tiga mundu we au ndugakue ngoro thikiriria maundu no mega na ni kuri angi maranjiria haha atiriri ati we nawe ni waragia muno ngori atiriri so ino ndungiaria wiki apostle barakwira atiriri ukaheaga time ngaria tiga kumanyita mbaru ni urehia tondu urehia mundu wa Ngai ngaragia ndungiaria so ino wiki ni marenda guthikiriria no riu no ndungikiaria wiki ta riu nona ingikira haha riu warie ukaragia small ngikaragia big ona ndire na thina na kwaria no riu ri ena ngie no mara ni correct na wendo the blood of Jesus thakame ya Jesu ukimegweta by the blood of Jesus there is salvation by the blood of Jesus there is deliverance ono grora andu aria marutaga magongona ma tene baba na agu kana kuu thutha agona arogi marutaga thakame so thakame ni ki marutaga ki thakame so thakame ni ki na igongona ria thakame ri rininagwo ni ki we wathire kwa mundu mugo ugithenjithia mburi ukihinyirwo mburi na nguku we wathire kwa majini ugetio nguku kana ugetio kiregetio as long as ni gwaitekire thakame na consequences cia thakame yo cikoragwo cirĩ ki nanyita tariu ri ne mutumia uranjiraga atiriri mwari wa nyina ni athiete kwa mundu mugo othe ni amatwarite kwa mundu mugo riu mwari wa nyina na hari mburi iria titio na etagio anyuari mundu mugo cio ari muru muno aikikeraga kamera rete muci angona na kugura muci riu agithie kanitha ria augire ndegucoka kuruta mburi ciana icio citukũranaga o nginya riria thakame ĩrĩitĩka what nanyita cigũthanaga mbara o riria thakame yaitĩka makanjia kũtheka Ngai tondũ nĩ maruta igongona. That is why you see mĩciĩ he mweri mĩciĩ ĩna accidents. Ati tondu kuu ni kwarutagwo kigongona kia mburi kia ngũkũ kia ng'ombe kia ndũi kundu gwaitagwo thakame ĩyo ĩtũraga ĩhĩtagia niho igwa ngoma ciatũrĩkaga ni gũthĩnjĩrwo ũguo ngoma nĩ athĩnjagĩrwo God ũguo ngoma nake anyuaga kĩ thakame anyuaga thakame nĩkĩona ngari ĩreka accident ũkora ngari cia gũthana andũ 10 nĩ akuo thĩinĩ no hatirĩ thakame
Ni nyuirwo ni Satan. Ni nyuirwo tondo eyo no mekwendaga. Nanyita. Na nikiuga when you mention the name of Jesus, when you mention the name of Jesus, tondo twamenyerire. Oh my Jesus. Wanyita ndafuri yako sina Jesus. Wanyita ndani ya gamba gradi ya gamba. Oh Jesus. But when you mention the blood of Jesus, you are delivered. Amen. Thakame ya Jesu nego tigithukanagia tondu niyo the ultimate sacrifice. Kigogona kia Abraham na Isaac kia irua mari marengo uyarenge no yarenge nigetha Ngai enter into a covenant. Right. Nanyita niguo Ngai aigire thiini wa covenant ya thakame na Abraham na Morio. Na ciana cia Israeli cia miraga gukombo-ini ria cimomaga Egypt ri Musa ni suspendire irua. Nanyita tondu ni guthi marathi ne makete mathabu makauga ni 8 days kuma guku nginya kana ni 8 days mage suspend irua. Remember haha Abraham na Isaac ni maigira thiini wa covenant na Ngai. When wagigira covenant tugigira na covenant dawe ri ni kumaanisha roho wakwa na waku no anje gutwarana. Ogo the moment ria ukeherera hanini ni kumaanisha hatihe kindu kimwe giteguthi na mbere. Rĩrĩa Abraham na Isaac magire na covenant ya Ngai thĩinĩ wa kũrua gũita thakame ĩyo, Ngai nĩ atuĩkire ũmwe wa ciana icio cia Israeli. Amen. Nanyita na kenja gũtwara nao tondũ mena covenant ĩmwe. No Musa harĩ hĩtia rĩmwekire magĩkũra Egypt rĩ nĩ ũndũ nĩ thikũ 8 makiuga gũtikwamba kũruithio in these 8 days. Nanyita in these 8 days gũtirĩ irua tondũ twĩ thabarĩ-inĩ. Na gwĩ twana twaciaragwo na twana tuothe twaruithagio within 8 days. 8 days. Na ũndirikani hau ha kũrua 8 days. Rĩu ino 8 days Musa suspendire rĩ suspendire covenant. Oh no. Ũguo Ngai no kweherere hereire. Tondũ nĩ manina makĩria ma 8 days. The day you suspend, the day you open your mouth ũgwe nĩ twamba kũrũgamia tũthiĩ nĩ wamba kũrũgamia Ngai. Wathi utari na Ngai koguo mutiri nake kiriko kianyu na Ngai no amba gukirugamia uguo kuu kungi ugwitwara we munya nikio mekora desert-ini ya miaka 40 kai nikio turekora ma desert-ini ma miturire itu nikio turekora bara-ini cia miturire itu tondu ni twari kiriko na Ngai tukiambiriria thabari ni twari kiriko na Ngai. Ngai ekira Joshua ati kure guothe uguthie do not be afraid nor be dismayed for I will be with you. Uguo aramwira atiriri ni twagia na akimwira tutirathi nawe Joshua, tutirathi nawe matethire na Joshua mathire na kirikano erimurire atiriri Joshua ndungata yakwa Musa we uria urari ndungata yake ni yakua na ni ndikiriko na maithe manyita Ngai ndatwaranaga nawe tondu we atwarana na kiriko kia maithe ahingagia kiriko kiria arikanira nawe na kiria arikanira kiriko giaku nikio gigatuma ciana ciaku cithie kufa kirikaniro kiria uku maintain nikio gigutuma ciana ciaku ikaneneha igakorwo ire nene kirikaniro giaku kiria mukurikana na ngoma nikio gigutuma ngoma aturi atomentete kana aturi atawarite kwanyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Riu ri tumahare ha kiriko Musa agesuspend kirikaniro akiwa nĩ tutige kuruithia twakinya kuria nĩ tukaruithia nake Ngai athire tha ake withdraw tondu nĩ mutikire na bata nake thikũ icio 8 mũrathie rĩ mutikire na bata na Ngai no kiriko kia it's a covenant ya Abraham na Ngai and nobody can be able to separate it doesn't matter haria mangĩakorirwo mari it doesn't matter tondu hena covenant God will have sustained them. You're right. Ria makinyire kuria magethie ri tondu Ngai ni ehera ri ngoma akiona kanya tondu hatire na covenant. Oh God. Nanyita in the absence of the covenant of God the devil finds room. Akona wa kwehitha akona wa ukawikara riria wa suspend covenant yaku ukiuma guku ugethie America kira Ngai wateithia ngena visa ni ngagutugeria no by the time we uma kwanyu gika party hau niho muranagiro na Ngai mukihoya mahoya ma mwisho guthie uguo wathi kuria ugakora ni life after life things after things niho andu mateyagira bao. Oh God. Macoka ukaririkana Ngai ona ni arikira deep mathina-ini
Wanyita tondu ni masuspend ginya kanitha magasuspend ginya mekere ya ni matukire busy matukire busy no ginya urute mathata 18 mathata 16 nigetha hote ko move together na bururi wako ni weherio system ine yaku na Ngai ni weherio covenant ine yaku na Ngai nogo ngoma acaragia o aratakaga o riria kigongona rioke korwo nduri covenant ine na nikio Jesu ararehirwo ni Ngai acokie covenant iyo ya Abraham araitwo thakame nigetha covenant ya Abraham icoke no ikage na condition whosoever believes in him whosoever riu haha ni conditional haha ni personal riu we waitekia ni sawa ya okay good no to ginya no wikare haria guikara na maica maikari uguo na riu tondu he hindi wanjiririe atiriri kigongona ri nikio gitanaga kigongona nikio gitaga Ngai na kigongona nikio gitaga Saitani na kigongona ri niyo covenant koguo ri ona wa riria twaka kigongona riria twaruta sacrifice ri tini warikanira nani ni Ngai Wanyita sacrifice ni ngomio ya tondu ni high priest no ni Ngai mwarikanira oria watawi niyo high priest wa bururi ugu no guo guthia wathi kwa mundu mugo waruta kirikaniro kiu warikanira na ngoma nikio akwiraga ndahutagia mbeca icio kwa mundu mugo itihutagia cigagirwo ira gweka pale ni thiete ira gweka pale wagwana ugero iki hau waike to vya to nini waike to vya nini omega toa hiyo pesa yako toka nazo akakuigata ndaigwite ni wathiete no giikarirwo ni gitumia kigana goguo ya kire mai haha thithi andukandirikanie story icio ndahonokire na thitho cio gikonyorwo na gikonyorwo mara na nguku igire cigithio guo kabokia njuite thubu na guma hau kire gatumenda thiete kwetha kamuti ndiga kunyitwo ni borithi ni ndathekire kuigua rugano ruu tondu ati ogikinya uguo ndacukire mbathi uguo aya na ni megwethaga mama wira-ini wao uguo niguo ngomengaga ketanu kemite the worst thing ndahetwo kamukindori kamuti ga kamukindori ndakagurire 200 meri na nguku igire na macungiriro guikarirwo ni gitumia kiu haha thithi gitehurite kiria riu haha ndathire nginungaga ni wanyitwo kunune thamba ndaikarire njera mieri ino nyimagwo mbũndi ngona gitari na rĩra ndagerire gũtanuka kamuti kau oria ndiratanuka noguo thigari cirarakara noguo ciraro nginya oria ndiragaikia kanua noguo makigambia marithani pa magĩingata andũ matigwo nawe nĩ kĩgongona ũguo nĩguo kĩriaktaga tondũ nĩwehera waingĩra covenant na ngoma arekagĩria thigari ciake ona kĩa Ngai rĩ korwo kĩarĩ kĩa Ngai noguo kũngĩathire nwanyita tondũ Ngai mwagia na kĩrĩkanĩro na Ngai Ngai ndagũtirikaga as long as walk within the covenant Ngai ndagũtirikaga ndangĩgũtiganĩria akũhũthagĩria njĩra ciaku ciothe akũhingũragĩria mĩrango ĩrĩa yothe mĩhinge tondũ nĩwagia covenant rĩrĩa waruta sacrifice yaku watũma tiga ona kwenda kwaria na mũhunjia ũcio wetũma we niwe mwarĩkanĩra na Ngai ira Ngai maundu maria urenda nwanyita ira Ngai maundu maria ureka atia urenda don't even let it ndia kwenda ati no nginya mwari na muhunjia agomwira nuramenya wakwa tamenya here the relationship is between you and your God na ni through the blood of Jesus Christ tondu Jesu aita thakame ndoikana ni kuri mundu witagwo Jinjo ndoikana ni kuri mundu witagwo Waruingi kiria oe ni kuri ndungata cia Ngai kuri ciana cia Ngai nicio ndaitira thakame nigetha uria ukwirumirira ni akuhonoka na riu mutungatiri ni kuri andu aingi muno ona ukaigua na haha twana maigua makauga riu nie ndanathie kanitha ndaneka atia ndanaruta mbeca cia kuvunjaga magongona ndaneka atia no kaigua mundu akiuga atiriri gutiri ndu wacenjirie gutiri ndu wacenjirie tondu ndunamenya riri ndunamenya kiki giatuma urute igongona riu no ungiaga gitumi gia kuruta igongona waruta igongona tondu ndungata ni yakwira ruta 10,000 kuvunjira kigongona eto no amutariria uria wina mathina uria guthiaga mathina ni mahuti ma muti mathina ni honge cia muti ni kuri kihumo kia mathina kina miri
kena meri utangi address kihumo meri harieri utire kondo thiete tathoma ibuku ria Jeremiah 1 kuma house verse 10 Jeremiah 1 verse 10 nigetha uigue kila mundu agirwo ni gwika Jeremiah 1 verse 10 haya tathoma kioka kirauga atiriri umuthi ni ndakuhe hinya iguru ria nduriri ona mothamaki tabothikiririe umuthi ni akuhe hinya iguru ria nduriri na mauthamaki nduriri na mauthamaki tofauti niki nduriri ni nations tau Kenya ni nation kihiko giaku ni nation biashara yaku ni nation Ngai ni akuhe hinya iguru ria nation kingdoms na kingdom ne doi kingdom ni uthamaki ino ni nation no kihiko giaku ri ni kiri uthamaki thiini wa nation kihiko ni nation nation ni ri muthamaki wathaga nation iyo kihiko ri wahika ri kuri muthamaki ukaga muturire-ini waku wetagwo muthuri no nyita riu ri umuthi ni ndakuhe hinya iguru ria nduriri mabũrũri macio na mothamaki and actually ni mothamaki ko ni maingĩ makoragwo marĩ maingĩ kihiko mabiashara makanitha manyũmba yani macio nimo ma nations alafu yoka mothamaki ri ni maroho maria mathanaga thiini wa mothamaki ma nations icio wanyita uthamaki ni roho muthamaki akoragwo ni roho muthamaki ti mundu muthamaki ni roho nikio wonaga akihitithio nikio wonaga muthamaki wa Kenya akioya Biblia nigetha roho cio wingire wothamaki na nikio wonire Uhuru agithika Sarani thutha wake hari muthigari no riria aneanire constitution yo tondu constitution yo roho wanyita ndonira muthigari arugire chua tondu angiakiririe ndagikenge no kuringwa angiaringirwo niki areka na mukora agire gukora na muthamaki uyu ni mugudo tondu roho no wehera roho wa muthamaki ni wehera hau ri bendera ya Uhuru yari igikuruka tondu roho ria arathanaga naguo ni waikuruka riu rire weherera Ngai niguo roho waku uheruka haleluya uguo ni ruto ajoka roho ni uma haha ni uka maithe no ya ndothe ni manutire kaundu kau roho ni uka arugirio rimwe na agacoka rote ruhiu constitution na akiingira kuu ruto akiambatio hari ari oke haha ari agiahitirie nona muthigaricio na munangira agiahitirie oke kinyange Uhuru uguo angiaguthire ruto tagofu tondu uyu nowe muthamaki ndari arauneana no riria uthamaki wathirire Uhuru angiahitirie akinyange ruto ni angionire na from that time agituika former how within a sprink of an eye agituika former Jesus roho no auma no athi na fedre onaga ya muthamaki ni very crucial tondu hambagio handu hangi ihambagio ngari-ini yake na harie mucamanio na ndakwira cia hitukanire gatagati no kiambata nino gikuruka gatagati na itingithie muthamaki ukiharuruka no ukiambata ucio no wetagwo Ngai akwe umuthi ni ndakuhe uhoti wa kung'ethera wa kumomora tacokera hau gambe umuthi ni ndakuhe hinya iguru ria nduriri ona mothamaki uguo ni uri na power ya kurangiriria kiria kiothe kingikuka gukuhura ndirabatara ndungata wina hinya wa gucenjania federation cieri wina hinya niwe wina gucenjania federation cieri gucenjania thina no tonga wina hinya gucenjania marriage yaku wina hinya gucenjania cancer wina hinya kiria giothe murimu wina hinya gucenjania federation Jesus wina hinya na ni
Umuthi ti rucio niguo waneo umuthi we muthikiri we urona umkumo umuthi toya power yo nindamirekereria umuthi uyu take this power amen hallelujah ati umuthi wina hinya wake umuthi uyu nindakuhe hinya iguru ria nduriri ona muthamaki umunyage abotige kindu kingi abotige guthikwa kumunya ati kuria ukuma gukuthie America ume gukuthie Canada ume gukuthie Germany ume gukuthie Italy na Sweden uthie Gulf uthie kuria kungi wina hinya wa kungethanira na nduriri icio na muthamaki macio no urie indo ciao uthie meke atia tathama hau hangi uthie meke atia umunyage umamunye na umomorage no mamomore uninage no nine na ngauranie no coke mangauranie wakage ucoke wake kugongona giaku no handage no kihandire bendera oh Jesus hallelujah amen Oliki kigenda umuthi tacokera ringi umuthi nindakuhe ki hinya iguru ria nduriri ona muthamaki umeke atia umunyage umamunye no momorage nyumba ciao na pillars ciao na shelters ciao umamomore kou mari nduriri ni kwirwa atiriri nduriri ti nduriri waku uri wathie wakorwo wathie Canada uthie umomore Canada wiyakire Canada yaku wako wathi America Seattle umomore America Seattle wiyakire Seattle yaku Seattle ire imanaga imite andu acio ngebeca uthie umemomore wiyakire yaku ikuheage mbeca ire maimite maratathi wiyakire yaku umomore yo imanaga na maratathi wake yaku iheana maratathi letwa ria Ngai rirogoco na tiriri ni kuri taru ni kuri demons ni kuri digwa ni kuri riri na dikire ogyo territorial demons koguo ni kuri daimono cia America kwi daimono na cia guku tondu America kuri amababa maria mambiriirie America na ni kuri ciugo iria maugire na he rwimbo rwa America rugaga rwimbo rwa taifa rwa America hari uria rugaga rwimbo rwa taifa rwa Kenya hari uria rugaga icio nicio demon na nicio god nicio territorial cietagwo territorial powers Kenya ni federa ya Kenya ikiambata unasimama iyo kiri Ngai igikuruka unasimama na unyito neka hurirwo na ruti gitambaya ni athuri gitambaya kiu kiraumire factory imwe na nguo ino ikirite tigoguo kiuragirwo tharuti ari athuri anene biũ wena mathamaki jere ginya president ginya muthamaki wothe anagioka guku no ginya arugame tondu ginya muthuri uria mukaribio gwake na nigitambaya na kiraumire girathondekeirwo kikopi etagotea ke etagwa kikosi kwa gatoi etagwatia ya Eldoret gitambaya ciraumire giaku kiko gweno ikirite iragereire kimacini-ini giki na gitambaya giki kiragerera macini-ini ino giki kirekirwo marangi kiratigithukanio na giaku no menye no kuri giko kihana bendera o kiu andu magekira no gitire na hinya tondu gitire no thamaki gitire na mihomo yo thamaki oh god nida tikiaririe no nida ni tondu ari scout tathia ukona to maci kam kaina merero go Gaikuruki kamera tharuti kan Dari scout kana gwakaju Dari scout yari gwakaju tokoro munene itu scout yari riri oino police spokesman wow you wali munene wakwa scout no ani fudiria scout riu ri riu gukwira atiri we no hoti wa kumomora ndurire icio ciaragia muturire-ini waku kindu kiu kigiretie kihiko giaku kihiko giaku gitikarugame we no hoti wa gukiariria kiu gikuimaga ciana ugetwo thata kana igatura ciumaga we no hoti wa kwariria bururi ucio na rurire ru na riu giki nikio gitumi kimwe kiratuma tondu ndiriguire ni uranjirie ni urathie Murang'a mweri 28 na 29 muthenya wa ira ndiragithie ndacemania na athuri 7 tondu nijekete uchunguzi na geria gupenya tondu ndirariga gwatiriri ndirathi Murang'a itanyitete athuri aya niki ndiranyitire aria marogire bururi uyu kai aria marogire bururi uyu rucio ni ngathie giikaro nao nanyita na nitukamoya na Saimo
marie o mundu ethikiririe aigue ciugo iria ciothe ciagwetirwo na ngati muthuri umwe aja ngati andore twarumire ngati na gutire ngati one imwe turago muthi ciothe ne nguo na ciana ciao cinyagite kunyaga ni kwari no tiganu wa ngati na mau ngati ni aria mendagia ruriri home guard metagwo home guard ni home guard na githungu mendagia ruriri na mau cietagwo itoi. Okay. Hallelujah. Riu wina hoti wake wa gucenjia muturire waku tondu umuthi tacokera ringi umuthi ni ndakuhe hinya iguru ria nduriri ona mothamaki mothe umunyage no momorage uninage na ungauranagie wakage na uhandage uguo kiria wagite umuthi uyu Ngai ni akuhe power. Amen. Kiu utari nakio wakorwo ni muthuri utari nake wina power ya kumwaka muthuri ni gwakwa akagwo ukamumba ukamurehe te gutindo gitengerera kirindu ciake muthuri Ngai augire reke ni tumbire mundu uyu mumuteithia eketekete mumbire mundu uyu mumuteithia eke tumbire mundu uyu ki mumuteithia ni kumbwo ombirwo no Ngai ambire kuona ti wega mundu ikare wi yes uguo wambe orege wambe uge atiri maisha maya njikaraga ri ndikomenda ringi umbe maisha maria ukwenda Ngai ni kumba ombire mundu wa guguteithia mutumia ni kumbwo ombirwo reke tumumbire mumuteithia nonyita umba kiria urenda ngari iria urenda miumbe nyumba iria urenda miumbe bururi uria urenda guthi guikara wakone Canada umbe in the spirit uthondeka Canada yaku ucoke umigirire Canada ino ethi umiambie mitarurani umiamburanie wake Canada yaku wathie kou you be the one saying amen wathie kou we ni uriugaga no ungiuma guku uthie uikarire Canada yumbitwo ni andu angi waikarira kigongona kiene ndigukuhe nikio rigwa mundu akirira America nikio mundu Germany akirira Sweden akirira Italy akirira Finland akirira Gavu akirira niki tondu waikarira kindu kiene na riu mutungatiri tondu kuri miario mbeca ni gwetio cietagio mbeca itingigukora aca no wako ni cietirio ni guka cituraga kwanyu wako cietirio ni cucu cituraga kwanyu na gutire hingo ikaga gukorwo ku riu tari tondu ni tuigua kuri miario yaririo ni our forefathers twagirirwo ni gwika atia nigetha tumomore uguo tumomore our forefathers ne nduriri nonyita kiria maririe ni uthamaki tumomore tungauranie tumunye turibaribe tucoke twake miario ege mieru uria turacenjirie constitution ne rakirwo kigongona kinene muno ireko kindu gitagwo polymorgamation oi kai maisha mara atita sokera ire tiro tamomora kiundu kiu gigugia tamomora njira icio ciaku ciahingirwo ndugeterere gwakirwo ndugeterere kumomorerwo we niwe wina hoti umuthi uyu kuma umuthi wina power ya gwika maundu macio mothe ndakuhe hinya njitagwo ndura wa Waruingi na gutangiria uguo ningi kwirite namba yakwa ni 0722 239 555 na nindi page yakwa weketie ciraga no wena page yake ya YouTube yakwa itagwo Bethel Clouds TV kou niko kwina kirira kiria kingi hingora tuone na usubscribe na nindiraria ndathi na mbere mundu othe uiguite gakenio ne kirira giki giakwa nindiraria mundu ukwenda gutuika mwana wakwa akiroho nigetha ndimurerage nyandikira tuka message onjire I want to be your daughter ni andu aingi muno manyandikire to message tu ni tuguthi tukima uploadaga na ni mukwandikirwo ka message gakwirwo ni mwetikirika reke ngwire thiri ya gukorwo na ithe wa kiroho bara iria nie nduite ni muramenya bara iria nduite cia guthie njera cia kuhurwo marithathi cia gwikwo cia maundu maria mothe mekikite icio ni bara cia thino na icio nduite ndi baba waku ndugucirwa amen no anyita kiu nikio gitumi kia baba
mastrago maria wina moko unaja wina mogoko Kenya wina bara iria ciothe hitukeire ndungicirwa tondu nikio ndiho nikio watuika baba nawe ugakoragwo ati o taithi yaku kana etagwo ati gicunje giaku gitumago kwa baba nigetha baba nake agagwikariria irathimo taru nie ri baba wako akiroho ni Harrison Ng'ang'a bara iria Ng'ang'a arwete cia kihuduma cia kimaisha ndingicirwa nikio rona riu kira ndirarwa nakio nikigongona kinene kia Freemason kinene international ndiramire roko ndirathie ndugite international tondu roko my father spiritual father ni andirite nayo guo ndingirwa bara ciake wenyitithanie na ithe wa kiroho nigetha bara irio ragerera cikamukoraga ariwe ugakoragwo eno kuria wow wow thegio muno apostle ni tondu wa gwitikira guka amen na nganyiha muno ni tondu wa gugwita in your busy schedule no getikira guka ni uraturuta maundu maritu muno na maundu very deep tutarutagwo muno na Ngai ni gututeithia na no nyende muthenya uria ungi turiuka utubundithia atiriri tukumomora atia ni twakirwo tumomore na ni twerwo twake tukumomora atia na tugwaka atia tondu ni kuri na ugi thiini wa kumomora na gwika atia riu mundu athie thuthuria amenye niki aramomora tondu ngimomora kindu taramenya na ucoke wiciria atiriri niki ndirenda gwaka kwahoteka gukorwo ni miari yaririo ni athoguo kwahoteka gukorwo ni magongona marutirwo Ngai mundu ni athaithe Ngai nigetha amuonie niki giki ndirabatara kumomora na niki giki ndirabatara gwaka Ngai akurathime ni tondu wa gwitikira guka we really appreciate and I'm humbled na muranga no turathie na no ndiroria wagikorwo ni ukwenda kunyitanira igongona ria kumomora kigongona kiu na ni mutukumurehera before prayer nigetha wone niki turathi kumomora wone nikio gitumite ugukorwo gicaba o hari uri reke ndimwire maundu maya ti common na maundu matari common ni ani common yes na mundu murige ndangihota gutukumenya nginyagia riria angiro na taro ote kumenya Ngai amurathime muno tunyitanire igongona-ini riri namba no iri rimwe ndumira message ndumira kanyamu nigetha tuthie ku Murang'a tumomore kiria gikuohete thank you thegio muno mwiroreri wa KTG official aranirie na ndungata ya Ngai iyo ni ndungata ya Ngai of the season niyo twinayo riu ya gutwira maundu maria tuteragwo muno ya gutuohora kwi maundu maria tutohoretwo kahinda kanene ma kihiko gitu ma ciana citu ma biashara citu na maundu maitu na niguguthaitha wararirie nake na namba yo hauthi na hihi ungikigwa ndanoya namba yaku ndugakue ngoro thi na mbere na kumuhurira ngatho cia mwanya ni inyu mukoretwo mugitunyitirira na weta subscribe channel-ini itu ndaguthaitha witikire gu subscribe na nigetha tukamenya maundu maria twinamo ndakuririkania horo wa dinner itu ya mweri 11 pre Valentine's dinner haria Blue Springs Hotel marihi ciringi 1,500 na wariha among the first 100 ukariha ciringi 1,000 na nigukena ni tondu ni tukunyitanira noho gutiga moko-ini ma Ngai maiyuritwo netha o nginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi Ngai akurathime na gwike wega na atumie uthereme ukiumagara hari uri na etikire wohoke na umenye niki ugwaka na niki ukumomora Ngai amurathime namba yakwa ndirira cenjia ni 0722 27 87 42 0722 27 87 42 tuonane hindi iyo ingi video-ini iyo ingi shalom shalom